getha tugakimenya kana wini ni rariha na tugerie kugeteithiriria andu aya ethĩ na makiria andu aria mainaga wasanii othe matikurania kiheo kiao. Njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji, mũthĩ nĩ mũthenya wa gatatũ. Nya gatatũ tuko tugithie kurora tuko tuigite keheri-inĩ nĩ ũndũ wa atumia. Mutumia wikite kaundu kangikuranwo, mutumia wikaga maundu marateithia andu na hau hao kana kuria aikarite na agakorwo agikira gikiro kiria kiagirire, agakira gikiro kiria tuga kia ordinary, agathie gikiro kingi akarutithira wira wa gutungatira muingi, nikio tumukunguyagira eta gatha. Gatha itu muthenya wa umuthi etagwo Karen, ni mweshimiwa NCA wa Kwamurwo, no ndakinyire Kwamurwo oro uguo. Tamakahe athiaga handu kindu miaka 12 guo nyambe ngoire thiri hanini, agathi handu akagura thabuni wa ciringi 10 akathie kwendia, no riu thaisi ni mweshimiwa na ni aroria nginya giti kinene ni gutwira ni kiarenda na andu aguku Nairobi makiria mwena uria wa Njiro. Wikorwo na kiuria kana woni kwi mugeni witu muthenya umwe tagwo mweshimiwa Karen Wanjiko, no unyandikire Facebook page yakwa, uguthio haria page yakwa Njoroge wa Gĩthĩnji, unyandikire ndumiriri yaku na aranyandikira wi mwena uriku nigetha tuhote gukiarania, nigukorwo ngithoma ndumiriri icio na ciuria gukorwo wina cio kuri mugeni witu umuthi. Reke tunyite gatha itu muthenya wa umuthi, ugeni etagwo Karen. Kana te mweshimiwa? Kwega muno. Horo waku? Mwega. Gaciiri kena kiria cia bururi Federa kuonania urumwe ta Kenya. Na ni chonjo. Uga kama muda tondeka iro huko Nairobi. Ako gwitu go promote mahasla. Kwa nyini kule ungechoka gweta. Itora rito ritagwo Njiro. Njiro ward. Na rithi ni wa Kasarani sub county. Oguko county ya Nairobi. Kule kuo tukenaga na gwetu tora tunini ko Njiro. Tungi twitagwo Maisaba, Mwengenye, Shiranga, Omega, Obama, othe ni wodi ya Njiro. Andu makwi Karen Wanjiko kana makwi atia mweci. Andu ingi manjui Sarafina. Niki? Tondu hetha buni ndendagia oguo agweta. Hetha buni ndendagia ndaguraga molem. Kendo tu hau. Na ngahuk, ngathiurukia. Na ndirita miaka 3. Kwendia thabuni ko. Thabuni ucio wetagwo Sarafina. Riu andu meciragia riu ni ritwa riakwa na ni nithondekaga thabuni ucio. Na ningenagira ritwa riu tondu no ritwa riu rionanagia kuruira uyathi. Tuonaga kuria South Africa hiri tukau karuagira uyathi. Ndionaga hana tako tondu ni nyendete bururi wa Kenya na no ikurehe maendeleo na kweheria andu poverty-ini ni kurehe uyathi. Dalika na karibu getagwo Leleti Kumalo. Yakithaka theneme ya Sarafina. No ketishoke wikaire tukanini wakurire kuna washarirwo ku. Ndaciarirwo Isili. Andu ingi mugaga maciarirwo ku Mwani maternity. No hau ndagitenge mami agitengeririo to twakirio hau Isili. Na ngikura na aciari itu marutaga wira ku mari ahuri biashara. No my father ni agire accident o mwene no ya Kiambu road. Agitutiga in fact radio my father. No mami ndi muwe hanini. To ne agikaikarire na agitigirira njethera cukuru Dr. Agri Primary School. Icoka agitwo Dithembe yo. Akocarĩria thukuru agicoka mwaka ũcio akiumagara. O mwaka ũcio. Koguo ngĩthiĩ wanu ndiarĩ na mami. Kuma standard 1. Na baba nyina akoretwo akuaga bere wĩ. Mũciarĩtwo mũrĩigana? Tũrĩ atandatũ. Wewe wakaigana rĩu? Wa gatano. Tũrĩ anake. Ngwara ngene moya aciari ake no ndũngĩmamenya. Arĩa akoragwo at least nĩ makĩmoya. Acio nĩ marĩ na idea. Cikwanga mũtũrĩre waku wathirie na thĩna. No ningenagira Ngai to thina ucio niguo nginyitie haha. Hairu wathie Agri Primary ri ndio watigo thukuru mamu anyu akua riu no igiri no wathire na guthoma mbere na guthoma kana gwathire atia? Twagayanirio to twakiri atandatu. Ciana citu igiri cigitwarwo kwiguka na Ibasha. Ngigitwarwo gwi baba munini Uhuru Estate. Sister ciakwa igiri first born na second born magitigwo kuria Isili. Oguo ni ndathire na mbere na guthoma Dr. Agri Primary School area ihari hakuhi na Starehe Boys. Ngithoma nginya class 6. Na baba munini na mami munini macokire thutha ucio magitu. Oguo ciana citu ciothe hamwe na kazi citu tugithamio tugitwarwo kwaguka na Ibasha. Ukaitwa agituthomithia. Na Ibasha handu hetagwo atia? Ibasha gatura gaitu getagwo Nyondia. Nyondia. Na ku Nyondia ri. Ngoco no muri etagwo atia oikaine atia? Muthecamba. No ritwa riake ni kimwe no ni agicokirie agitwo. No agitwo ni twagithomete na tukanjia gukiruta kuhaso. Haya ruwa wathire we standard 6 ni gwacokire Nyondia ngithie John Deere Primary School ko ndarikirie 8 coka ngitwo na Ibasha Mixed Secondary School na thikũ ici etagwo na Ibasha High ya boys. Wiku thukuru-inĩ nĩ weciregia ũndũ wa ũtongoria kana nĩ weciregia nĩ wonaga ũtũro waku wonaga atĩa aciari aku nĩ makua arĩa watigirwo nao nĩ makua rĩu watigirwo gukaguo nĩ kĩgĩokire meciria-inĩ maku?
kwaria ma ndiare na any idea kana no nduike mutongoria kana ndia karia ya ndaciragia horo wayo ni borithi to ndonaga borithi cithaka muno cina uniform na ngacitigira muno ngihituka bara-ini koguo ndonaga kugia na authority ta ya borithi ni njega na tondu ndendete nĩ ndamenyerete kwĩgitĩra tondu ndirĩ na mũndũ wa kũngitĩra koguo ndendete handũ ingĩhota kwĩgitĩra na ngitĩre andũ a bũrũri no rĩu ndagĩthire ũguo ndagĩcagũrwo prefect cukuru no leadership yanjagia hau no ndiamenyaga was very innocent no rĩu Ngai athire ũguo agĩthondekaga warĩkia high school wathire atĩa toro nĩ mũritũ no step ĩmwe o mũthenya ake Ngai rĩ kwĩhoka Ngai nĩ kwega tondũ twabundithĩtio gũthiĩ Sunday school atukerwo Ngai ndatindanagĩria ciana cia ndigwa Ngai ndatindanagĩria mũndũ so ndariona hope na faith in God so ndarĩkia form 4 nĩ ndahacũrire hanini na Ivasha ndirito smoke to attend bomb ndio kando wa south stage yake na ngofu no maririkane au stage ya Naikuru ndamendageria to smoke to attend bomb ndaheo ciringi ndaheagwo commission ya bomb already sausage mukaya ciringi imwe nĩ ndathokomaga 500 to nĩ ngwendia sausage 500 ona ngiri muthenya wa thoko gasausage kama 500 kamwe rĩ ndendagia 10 bomb makahe ciringi o imwe koguo makwendagiria ciringi 9 na nĩo marakiruga koguo nĩ ciringi yakwa marahe clean wende handũ rathi hathara ona aca hatirĩ no gũtengerania na kanjũ ni mũno hiũ mũno ĩgũtunya sausage na ĩgũcokeria ciĩ nuthu rĩu yagũtunyaga atĩ rĩu yagĩthiĩ makoya ci hĩu ni magakwĩra atĩ ndũrĩhĩte igoti magacoka magĩgũcokeria ũgakora imwe nĩ ndĩe no mũtũrĩre no wagĩthire na mbere hĩndĩ ĩyo rũgĩkairĩ tũkanini challenges iria mũirĩtu mũnini ageragĩra arĩkia high school ndarĩ na aciari challenges ndũĩ kũrĩ ona anake magwetereire marakũgia mang'aurũ ti mabici icio rĩ we ona ndũramenya nĩ nakũ rĩngĩ ndũrĩ na mũndũ wa gũtara akwĩre gwĩkagwo ũũ challenges nĩ nyingĩ nĩ wagũire mũtego-inĩ reke tuge ndonete ta ndagwĩra to nĩ ndakĩhikire ndĩna kĩndũ 19 years ndauma cukuru o ũguo ongĩhaca ũguo ona handũ ndandĩkĩtwo handũ ya ndĩma ya ndakua thimiti rĩu hau nĩho tuonanĩire na kandeo ga kiro 50 na thaa ici ndigwĩciria no hote na gũtinangia cuma cia ndirica mangũ-laini na matwisti ni muno na nginya plywood mathina mũndũ nginya ango ya ndirica na ndĩkũra ndĩngĩũra akũhe measurements ndĩmũthimĩre cikio igũrũ wa ngari citwarwo na kũu karagĩta na gathimiti enda no kũmũikĩria fasta kandi kaigĩrĩre wheelbarrow rĩu hau nĩho ndoneire mũthee kanda kana mũthee kanda we yarĩ o kanda yonekaga ta ĩ sawa rũrĩa twagĩtuire gũikarania ũguo ngĩona tũgĩikara mwaka ũmwe wa kerĩ ngĩona ũyũ mũndũ rĩ nĩarathiĩ na nja mũno na no ena Ivasha hĩndĩ ĩyo kwarĩ na mũkingo wĩ igũrũ hatirĩ kĩndũ ndetigĩrĩte ta kĩu ũngiuga ona kaba ngĩtuĩke single mother kũrĩ ngĩe mũkingo ngiumĩria ndũgaimĩrire na mwana waku na ndiagĩta mwana ndarĩ na ihinda ya kĩndũ mĩeri 3 nĩ mathĩna marĩa mũirĩtu aragerera ndenda warigwo nĩgetha airĩtu matige gũkua ngoro na matige kuo na marore atĩ he bata wa mũirĩtu gũkorwo akĩrorwo nĩkĩo mathĩna marĩa aragerera na aringithanĩtio na mũndũrũme ũrĩa mathoma tarĩu no ũrore mwana rĩrĩa ndĩrathomagĩra mixed kũrĩa andũ mathomaga nao hĩndĩ ĩyo mũirĩtu nona nĩ watigĩrwo nda ya mwana rĩu wĩna mwana ũrendwo ũrere na wĩ wika no mwanake ũrĩa no arathiĩ na mbere na gũthũkũma na ndũrĩ na aciari wĩ taũni wĩikoraga gũkombora kanyũmba no rĩu nĩ wathomithirio koguo rĩu we warekererio rĩu haha nĩ wagĩtigĩrwo mwana wĩna mũrigo tondũ andũ gĩciarĩte hĩndĩ ĩyo na rĩu gathimiti gatingĩhota kuoeka rĩu gwĩka atĩa rĩu ndathire ngĩgwĩra ndarĩ ona mũnyaka ngĩandĩkwo handũ ona dry cleaner ĩyo nĩtũire ĩtagwo Mũgoiri dry cleaners au mbere rĩu ngĩtindĩka ũguo ndakinya mĩeri 8 ngĩona ndiĩhota sister ciakwa cikĩnjĩta Njirũ akĩnjĩra rĩu rĩ gũkũ twĩna mathĩna no nĩ tũgwĩbanga tuone ũrĩa tũgũteithania gĩthi ngĩheo mwana wega ikara mĩeri 2 3 agatatũ ngĩrora ngĩona rĩu gũkũ rĩ nginya tũirio tũrĩa twĩ gũkũ tũtiraigana ona sister ciakwa cirĩ ona mathĩna to nacio no cirarĩra ciana rĩ gwĩka atĩa rĩu neighbor ũngĩ witũ agĩnjĩra he handũ hendagio thabuni ũcio ngũkwĩraga wa Sarafina ngĩthiĩ na 200 mbeca iria ndahetwo nĩ atumia arĩa mokaga kuona kana ndacĩthĩte gĩthi ngĩgũra 10 bar soaps ngĩũka ciringi 200 icio nĩcio wanjĩrĩirie nacio ndanjiri nacio ngĩanjia kwendia reke tũcokerithie hau wega mwĩrore naigua ciringi 200 haya
githii ngigura baso 10 o imwe 20 bob ngĩanjia gũtinangia gakũmbũrĩ thabuni ũcio rĩ kĩrĩa gĩatũmire ũthiĩ mũno rĩ thabuni ũcio nĩ wathugua thuburia wega ikahenia ta gĩcicio kerora nayo so andũ aingĩ nĩ magũrire mũno wa mũtĩ nĩ baso koguo ndatinagia ga 5 bob ga 10 ngathi ngiuga sabuni ya Sarafina kuziwa rĩu nĩho ndĩito Sarafina rĩumire ta njĩra gĩthabuni gĩkĩ wagũra gĩkĩ mũtĩ kĩmwe wanjĩra ũrakĩgũra ciringi 10 rĩ watina tu 50 twa kĩng'ori tũkuma tũigana tũmaga tũingĩ we tondũ ndatigagia ndonaga kĩndũ 10 bob he thabuni ũcio faida koguo watinagia mana watinagia maita mana kĩng'ori we nĩ warĩaga o ta mwene ndarĩaga mwene exactly na rĩu mwene ndarĩ rĩu na rĩngĩ expense icio to rĩngĩ nĩ ngũhũthĩra gabea rĩngĩ nĩ ngũhũthĩra kĩ ũguo rĩu wathiaga matũra marĩkũ wagĩra mole nĩ ndahona mole nĩ tiarehe nginya ofici cia KPCU exactly na borithi rũgamaga hau ũguo ndaumaga hau ngathiũrũrũka ngathiĩ ũguo magũrũ njirũ rĩmwe ngathi Kayole rĩmwe ngathi Hurlingham amatora mo mahakuhi nĩ kũrĩ Hurlingham yana kũu nĩ kũrĩ Hurlingham yana ngũĩ no iru ya haha nĩ kũrĩ Hurlingham yana kũu gwitũ hĩndĩ ĩyo ũranjia kwendia thabuni rĩ hakiri ciaku irakwĩra atĩa hakiri ciaku iranjĩra atĩrĩrĩ ndagĩa mwana na mwana ũyũ no nginya arĩe na Ngai nĩandeithĩtie at least twarĩ na nyũmba baba akĩte koguo ndiarĩhaga nyũmba no ndonaga baida igana o mũthenya ya thabuni ũcio nga save ciringi 10 kĩama-inĩ koguo ici ingĩ rĩ ũngĩandunyire kĩng'ori ndingĩahotire gũthiĩ kũgĩra thabuni koguo ndaikaraga hand to mouth waigua ũguo nĩ kuga hand to mouth kĩrĩa gĩothe ndĩrathũkũma nĩ kũrĩa 10 bob irigũ rĩa mwana kamũtu ga cũrũ maguta hĩndĩ ĩyo ma 10 bob nĩ marugaga tanjĩkĩra mathabu maku ma mũthenya ũmwe gathũkũma ga 5 bob kamũtu ga 10 gakwa ka ngima ndahũthagĩra mbeca icio ciothe igathira no wahota gũcigania na gwaku karĩo na gwaka na ngasave ciringi 10 o mũthenya mwana watigagĩra ũ mwana ndatigaga nyũmba ndakomaga mũthenya mũgima ndatigaga ndakongithagia ũtukũ rũcinĩ gakonga ngaumĩria no ndathiaga mathaa merĩ ndaigua nyondo cigĩita iria ngamenya mwana nĩ okĩrire ngaguthũka nyũmba ngakongithia ngagathambia ngathiĩ ũguo mathaa merĩ ngĩthiĩ ngacoka Sarafina ĩna rũgano rwega mũno kena mĩaka igana thaa ici ana wakwa ena 14 years nĩ form 2 Elthaya Girls haya nĩ wakĩenjia nĩ wendia thabuni mĩaka ĩtatũ rĩu kuma hau na nĩ ũgũcĩvaga ciringi 10 o mũthenya o mũthenya koguo nĩ magana matatũ mweri rĩu 10 rĩrĩ ndahotire at least gũsave na ngĩthiĩ ngĩheo kĩama-inĩ 2,000 kĩama kĩrĩa mwacĩvagĩra gĩa atumia gĩtagwo atĩa kana no kĩarĩ gĩaku Jijenge tondũ Jijenge ĩyo no yacokire ĩgĩkũra ona rĩu no tũsĩvaga actually ona rĩu ndĩrĩ o member wa Jijenge rĩu icio ũracĩva cigana ici tũsĩvaga 200 minimum per month no rĩu nĩ tũkumbataga na nĩtũheanaga marũni nĩ ũkũheo nginya rũni ya 200,000 ndĩyo waheagwo tũbeca tũnini no rĩu waheirwo 2,000 ndaheirwo 2,000 nĩ ta gũkumbata rĩu hĩndĩ ĩyo hĩndĩ ĩyo tũtagũkumbata nĩ ta savings ciakwa ndoire no yarĩ o ngumbato twateithanagia koguo 2,000 rĩ ngĩthiĩ Garissa Lodge ngĩgũra mũndũ akĩnjanũra akĩnjĩra nona tũthogithi tũtũ ũkĩgũra thogithi ĩmwe 15 bob wendia twendire nĩ ũkuona kĩng'ori at least nĩ ũgũtiga gũthiĩ mũno ĩrĩ ũgũkorwo na tũindo tũingĩ ũkwendia nĩ ũkũmix tũthuruarĩ tũbaika vest nyatha tũthuruarĩ twa ciana twa mathugumo ngĩgĩthiĩ ngĩkĩgũra tũnyamũ twa 2,000 ngĩanjia gũthiũrũrũka wĩra ũgĩcikaĩ gũkĩra Sarafina rĩu gũkĩra Sarafina no andũ maragwĩtwo Sarafina nĩ rĩarũma nginya ũmũthĩ ũyũ no menya thabuni nĩ mũritũ no tũkuo ti tũritũ nĩ ngũhota gũkua na kũhiũha na mwana no aragĩkũra ngĩendagia sako arathio ĩkĩnenehaga rĩu ĩkĩneneha mĩaka 2 mĩaka 3 ngĩtuĩka ona nĩ ndĩtigaga ngui imwe nyũmba na rĩmwe nĩ ndĩaraga hau thoko hwaĩ-inĩ yakĩndeithia ũguo rĩrĩ ngĩrĩ ngĩhingũra boutique kũu Njirũ ndahingũra boutique rĩ nĩkĩo kwarĩ na gĩthurano kĩa National Youth Council andũ tondũ nĩ manjũĩ mũno rĩ na nĩ twarutaga wĩra na mayuthi rĩ ngĩcagũrwo location itũ ya Njirũ ngĩcagũrwo district as their secretary hĩndĩ no anjia kũmenyana na atongoria rĩu ndanjia kũmenyana na atongoria na ndanjia kuona he tũndũ tũrekwo ũru Chang'a anake itũ marenderio Chang'a magakua mbega my brother ũrĩa anũmĩrĩire akuire nĩ Chang'a ĩyo ya Njirũ koguo ngĩona atĩrĩrĩ ingĩka atĩa ndĩ ta Wanjikũ rĩu ngĩanjia gwĩciria ũrĩa ingĩka ngĩanjia gwetha platform tũkĩanjia kwaria na anake tũkamera tũthiĩ tũgaite Chang'a tũgathiĩ na kũu rũĩ-inĩ tũcagi tũu yarugagĩrwo nĩ ta kũu Njirũ nĩ ta hau rũĩ-inĩ rũĩ kũu rwĩtagwo Ngong River rwĩ hau gatagatĩ wa Njirũ na Coka kũu rũĩ-inĩ no marugagĩra kũu njũĩ-inĩ na maciramu kũu
no ru hari achange yo yoka kureho hetagwo Fagiria na hau thutha no ho yokaga kwendio. Njiro ri ni hindi ndageria kuingiria Njiro mafu-ini yakwa ngereire bypass haria ndatiga barabara ya guthi Kamuru ri gutoka Kamuru na ku ya batata ndirabatana na guku guta ndirabata nginya na guku go farendo yokaga kumirira riri undu ngithie Mwiki njira ya guthi Mwiki hau niho Njiro center ri hau along Kangundo road kuno na mahiga na mwe na mithanga ndu mathukuma matinde mundu akinoga nginya kuruta icoka icio tondu aigirete go icoka ni ndu icoka ri acoke thia gacitirire ruwi na imagine ru ana kitu magituka ni marakua muno koguo tukenje guita cange yo tukiraga andu njohi yo ni njuru ni magirwo kuruta wira matagirwo mbeca icio marona na ruo magathie gustwara cangai-ini ndio naguo kwari na kazi kwa vijana wituga kwa andu mararutwo gicagia andu akuru magoka kuruta wira ucio na kwina anakitu matari wira tukenjia gutetera uhoro ucio kwari na maundu mangi ta ibande tukionana kitu matire na ibande tukenjia ku organize magathi vetting aria matari na documents tugithie uguo rungigia na interest na politics oho no twacemanirie na Waititu akinyandika CDF office mwaka umwe wa 2012 huko ngianjia ku manuva ngianjia uko na interest na politics ngerealize ngigiota gusteithia andu itari platform ni ya politics taru ni tugo na wina maundu mega muno wina mo meciri ni wina maundu maingi muno no utari haria utari na no nginya uko na platform ya utongoria-ini riu ngerealize tondike na NGO njoire no ngithire mwena wa politics riu ngiona atiri no support ira Waititu andu aria itu mararugamatie ni riu hindi 2013 turorete election no nginya ndima support oguo riu ni ngianji ku recruit andu TNA recruit andu makiria 5,000 oguthie ku move riu tahuka no ndamenyerete uhuka no sido ngiheanaga andu ngamahe tukandi na ngamira kiama giki ni gitu kirenda gucenjia maundu na andu ingi magitikira muno tukirikuta andu ingi agithurano giathira in fact Kasarani yothe tukioya no gitukio Waititu twagire ani mukio twagire ni endaga gavana ani mukio riu kura citu ni twakigayanirie kidero akituka hau gatagati ari tari tutiagirwo gwika uguo no nginya twibange thengi muno wangenia tondu we muiretu na ni wonire uria ciaca ciendaga kro wari kandari ni ngihotete kuruga ni kiremwe wagikire tondu muiretu nginya hau nginya ru hau tutitroka nginya ni anominate nginya hau tukinyite ngiarugire to mundu rume ndagia ihu wa mbere au ni ngiarugire tondu no we na ihu mieri yo kenda ndohana mundu nomo ndungihota no ru mundu rume no arathi na mbere na shughuli ciake ingiana ni ngiathire college no tuka gutia kiri mundu wa gwithomithia no ko ni ngioneta sponsor wa guthomithia but riu na ihu ri wona ucoka rungi mekende ta miaka ingiri ruwe na mwana ati nona riu ungikona mundu rume ri oko ne Njiro ri ngiahotete guthi kware akahura mahiga nacio ni magithukuma mbeca nyingi ni ukora mundu arathukumwo na 1,000 muthenya na hindi yo ni ndirathukuma 100 nona mundu rume ri yakudandia rori athie more mwako yo kone thabuni ni ri no thire maguru kana ahuthire fare uguo maisha ma muiretu ni maritu mena ihingica nyingi alafu nona bado no ndorongithia ihinda riu ndorongithia ri no tuko ndigukoma tondu igwa mwana arakoma muthenya mugima utuko koguo ri ngongithia the whole night uguo na muthenya ungi bado ndiri runo no mundu rume uri okire ringi ni arugirwe na mutumia relax wega ruciathie wira uguo ni tofauti siasa muiretu na thina siasa muiretu na thina muingi muno wa mbere siasa ciikagwo na mbeca totariu hindi ndari kurutaga andu ri tukandi tu ni ndeguragira anyita kwirutira ukagura kwirutira tondu ndendete kiama na ninyendete bururi koguo ngagura tukandi tu ngathi ngithiurukagia icio rathiurukiria andu no uracogothwo no urahutahutio to we muiretu mwanake ri toke kugutha andu makofi no itikira guthie atiri we atumia matingikuhutahutia na riu nona muiretu wina challenges nyingi kwanja ringi ni utuku na ndenda thia nginya irabu-ini ngathie ngakora andu magiutha pool ngamera hena kiama kirokire kiega muno no nginya nomination mugeka na kandici but response ya andu yari njega muno na ni njokagiria andu a Njiro ngatho muno andu Embakasi andu a Kasarani andu a Isambu umuthi thiini wa studio tina Karen Wanjiku ni mheshimiwa wa Kwamuro ni MCA wa Kwamuro huko kaunti-ini ya Nairobi ni kumenyithitie kaundu ati nona Nairobi guthomithagia maundu ma nigetha umenye kira kiratuma tuhetumia kanya Nairobi gukoragwo na mieke 126 hari andu aria mathuragwo ta MCAs kana kwi wadi 126 na no atumia 100 macaguritwo ti Kwamuro gucagurwo ni ana peke yake ati atumia aria macaguritwo ta MCAs guku Nairobi ni ana peke yake Kwamuro nigetha makeri kuiganania makiongererwo 40 na aiganona
ne gutire niki gatumire amurwo na nigwenda unjire niki kiratuma hihi atumia na iretu marege guthurwo na atumia ni ingi muno marega guthurwo mwe wao niki mundu macio mothe maturaria na twagere kuhe atumia kamweke meyarie na meiturwe nigetha matwire ni atia mangi kanigetha nao makorwo makioya na makiyukia itua cia tongoria no kimenya hari kwaraniria nani uguthia Facebook page yakwa Njoroge wa Githĩnji na rikire kiuria giaku woni waku na njira nguhi ukajira ritwa riaku wega tondu mariro mamwe murahuthira Facebook ena hinya kumathoma ona kama uno akwire ni aregwa akiritoherwo tondu wakirita ritwa rimwe ritu ndikuri gweta mundu akirithoma ni kurigwa akuga wiu na atirio ritwa riaku no gatwira uratwandikira wiku nigetha tukete gwitwarithania na ndereti ni tumenya wa muthi haya ni gwakinyirira riu haha ni wendia kiama biu na gwatika ni wa murwo waiguire atia wa murwo ta MCA iko kwamba gukwira uria ndaiguire tondu to kwa murwo ndamurirwo ngiheo giti na ritwa mokire maria magazete to gatheti-ini na tungikora ritwa riakwa hatire na already ndahurirwo thimu ngero ndi shortlisted ni weritwo ni ukuheo gati ndaritwo na ndamenyaga to ndamenyaga atiriri ni ndutite wira fiona ni twa deliver ite cia TNA Nairobi to tuheagwo nominations kuringana na ite iria twa deliver koguo me was very sure ni ndiguheo giti no ria gatheti yokire shock on me ritwa riakwa hatire na atumia angĩ ta 10 maritwa mao hatire koguo twanjirie twathire tukiapply kwa ABC complain twashirire mieri 3 koguo bunge no irathi na mbere yangi arume othe elected othe ni mapishwo na bunge ni yathi na mbere without a third gender rule 81B article 81B ya katiba yugite no nginya gukorwo kwina third of either gender koguo bunge ciothe Kenya ni cianjia illegally atari atumia tugicira ABC tukima ABC tugitwarwo high court no ngai ni mwega cira ugithira na atumia 10 na kindu marutitwo Nairobi ndari among the 3 aria macokirie koguo ni gite giakwa njuga ni ngai waheire na ningenagira ngai na riu ndaheo gite ringi kena muno ngiuga atiriri to he mwanake nda supportaga muno gwitu Njiro Wodi uria wikarire giti umuthi uyu ri nitukuruta nake wira tuone uria at least tungihota guteithia itura ritu rikure no uguo tiguo gwagithire to ni haremire kuruta nake wira tondu vision iria ndari nayo nake ni ciareganire koguo ngiuria riu ni ngwika ati denominated dina resources nominated matiago resources hatire basare hatire ward fund ndo na kindu no mushara ndore office ndore arutia wira ora express taru MC ahego ndoiga na wira ahego office na MC gwito Nairobi ri tondu o county ni unique no gwito ni mahiro office ya ward na kiheo at least minimum ya wakasara 3 kogo na PA ena dereva ena messenger at least riri arengia noga ni kuya thimu mucemani-ini no mundu no amwere thimu no ni umenya atire mundu ngejoera thimu na no ni bado ndi mucemani-ini ngirwira budget ya rigi health kana education no na uria utongoria witu ukoragwo wi murito atumia ungi compare ru na arume wajira hedio nduri na kini nduri office na nduri na andu a wira nduri na mbeca wina ona o cia mushara tu ndo na ward fund ndo na basa no to ndugikijira atiriri uti ndureka yakaga ni kau kuma hindi yo watikire mweshimwa nominated nginya umuthi ndungiaga maundu wikite kana ureka ito ndungikara gugete gatara hindi yo gagithuru ndathire ku na akiri yahuka yuga riu guku tondu kiaumana marake ni areka turute wira nake agutire resources gutihana uria ndireshiragia na ndu mwende MCA na ni mara respect a lot kumanie tondu ni ndamerira atiriri vijana tosha TNA tosha na nitukuruta we koguo riu nie no ngiona riu no ngwire muthara force ngimenya atiriri guthondeka sheria ri it will cost me nothing kwandika motion no ko identify mathina maria andu marathie grassroots agi identify in fact I said to kitie motion ita 8 we nominated ugastwara bunge no ndina era ikahituka wega ngalobi no nginya arie na andu mere ndenda kurehe kina ndu wo na wodi cianyu ni ira affect to icio nduri wodi twetagwo wordless na twathire kwanja tukiamba kurwa na arume acio muno to mondi atatu tu kompe hario koguo riu guthi kuiguithia mundu ucio ni urona no ngai ni ahete kiheo kiu gia convince andu koguo tukiaria na tukihitukia motions among them hena motion ya guthondeka cancer center to ndarorire uria andu mararwara ni cancer na magakorwo gutire na equipment dawa cia cancer ni very expensive koguo ngiona atiriri handu guthiaga India ri kai tutangithondeka cancer center itu Nairobi county tugage ni twekiri undu tugiteithia andu a cancer ruo ru tumaninire at least dawa icio ri makakorwo magiciona
na konda hizo no reduce tax ri dawa cia cancer cikoro cichi muco niyo ngirehe bunge na ikihituka no ruri long term tutire turaya hota gwika no short term implementation ri ni magorire scheme 6 screening cancer machines cigitoro he moe mamalusi he moe madare he moe bagathi he moe mutoini cige disperse ogwo na ne jo cianjia kuruta wira ni guteithia andu itu at least wa screen ori ndo ni ukuhota at least gwika atia kumenya to ya cancer ngimenyo tene ri ni honaga itathiete stage cingi koguo wa screen ni ukuhota guteithika ugise maundu ma ugima mwiri na bata muno namo muswada ungi utwarite bunge wa health ni twathiurukire twekire site visits ngoragwo committee ni ya health na education koguo na committee to ya health tugithiuruka na tukiona kwina thina common thina thibitari-ini ciothe nikuraga ndawa ni kwina staffs mataraigana na gutire na equipment koguo ngiona riu ri tukianjia tukika recommendation citu twandika report ngiona recommendation icio citira implement koguo ngiona the only way ingiteithia ri ni kwandika emotions so ngiandika motion ya kuga atiriri county government no nginya make sure o health facility no nginya ikorwo ina enough drugs andu a wira akuigana na equipment cia kuruta wira so delivery kits wathiaga ta na marusi ugakora maternity gutire na delivery kits mutumia ni oka haha you know koguo ri motion iyo ni ahitukire na ni mageretia na gutuika ni gukoretwo na thina taru dawa Nairobi ni ciagite muno iciagaga but at least motion iyo ni rateithia ko implement undu iyo ni mo ya miswada gatwarite bunge riu ni renda giturwa kia Njiro riu ndukwenda kunominate riu ndikwenda kunominate tondu riri ni ndenda guteithia andu a Njiro na ndenda kumateithia njikarire giti ndenda guka kuhoera mundu giti aikarire ndenda ni ndihoere giti andu manifesto yakwa na njikarire giti taru mathina maria me Njiro thaici kuma riu hau coka ikuruke nginya haria roundabout tira ni roundabout kana ni mungu ngeheta ni mundu ageraga na ko ne roi riu gwito ni kuma coka mwena uyu wa more nyambate na gukurugongo oru naku ni roi coka ni roi riu kuma hau coka nginya more hau gatagati-ini gwa kirima ku guothe a junction taru haria ningaga ngiambata ngingira mwikire handu he giko gitagwo hau uguo naho hau no gwaku kuu kuno sewage kuno Njiro nyona marori ma exhaust magioka matago hanisaka hanisaka moka magaita kuu kau niho magire goita riu hau ni hari irima ni hari irima ritagwo hau ha riu mathina maria merio ni mariko Njiro thina uria munene muno ri wa mbere ri ni mahai na sewage na ndio ndathagira mwana kecio gite ni tugire ntugakira andu sewage no gwiciria mwana kene aremirwo go push ani ndi go push tore une menyete maraudi ma ku city horo ria gupenyago aku city hall annex na mutida mundu atira thibwa mutida mundu razuba ku ni ukamenya kuri ogukuthi gwa CC kwa mae kwa environment kwa education uguo no thie we no menya gwa procurement niku tondu ngihitukirio kindu ati ucoke wikare uguo no nginya urumire kindu make sure kindu kiu ni gieko koguo ne ga make sure ne kwina pending projects Njiro ne ga make sure ndafuata uhoro wa sewage Njiro kugia sewage ira imagine Nairobi andu makeruta kioro na ndiramu netho ni muno ona ukiuga umite Njiro na andu maruta kioro na ndiramu guturenda andu magena cioro njega na hihi kiria kingiuria kia muikari wa Njiro tondu ni gucoka ndore ciuria matumite nginya makuria ciuria nyingi Nairobi county na Nairobi na muthe riko tuheaga tumia kanya ni ugire ngigweta Nairobi county gutire mutumia no muthure mo bunge gutire senator no kiria no women rep peke yake na riu aciana wa Njira macaguritwo na riu nyu mucokete mukamurwo 42 ni 42 nominated niki kiratuma atumia mareke guthura atumia toni aigi in fact no ngirora ri atumia ni aigi nginya ona ngirora nginya population atumia ni aigi atumia ni aigi no umenye o uria tukwanjitie kwaria uhoro wa thina wa muiritu girl child thina ucio tumagira nginya tugakua dogo guo niki ugikinya githurano taru no na registration atumia ni mara register kura muno na no expect ni megukuhitukio na meika no thina uria atumia makona guo arengea na mutumia wina ihu ani ingi ti umwe tona maternity ndamatwarire equipment ni joni mekugianga ciana mutumia ucio ena ihu mutumia ucio ndangihota guka kurugama raini-ini ta mundurume the whole day haringi ni gukuma burungu no reko he andu mareha burungu kuma burungu mutumia ndangieterera mbara ahurwo na atigite twana nyumba wakinya githaa kia ranji mutumia na responsibility ya kurugira ciana na muthuri wira raini-ini bado
anyita koguo ti ati atumia matiendete atumia ĩyo nĩ mithi ĩyo no kuga andũ maugaga atumia nĩ maũndũ maya matũmagĩra maũndũ responsibility iria tũkoragwo nĩ nyingĩ mũno koguo mũtumia rĩngĩ raini nduonaga anake nĩo matigagwo raini-inĩ ona gwatuka na no mathiaga kũgandikura bado no mũtumia maũndũ mau ndangĩhota kũringana na ũrĩa mũtumia ũmbĩtwo na kũringana na responsibility iria mũtumia nacio wega rĩrĩ ihoro atũrĩtwo tũnĩ tũrarega kwĩyandĩkithia kura tũtindaga Instagram tũtindaga kwa social media akĩhũrwo tũbica na tũtata selfie nĩkĩ kĩratũma airĩtu marege kuoya ũtongoria na nĩ wendo na mũritũ mũnini na nĩ wĩtĩkĩrĩte kwenda kuoya ũtongoria wa bũrũri nĩtũraria nao ndũĩ kũringana na tradition cia Africa rĩ mũirĩtu onagio we second hĩndĩ ciothe ndonagio we mbere koguo ithuĩ twatũrĩte twĩmenete na kuona tũtirahota no rita rĩrĩ nĩtũraria nao mũno na tũkamera mũtumia nĩ better leader mũtumia nĩ less corrupt na mũtumia to mũtumia ndakarũ rĩ ingĩruga irio haha rĩ mũtumia nawe kona ũririkane mamu wanyu arugaga akamũhe irio no kone nini mũtikomenya kana nĩ arĩire twatigara akarĩa tũnini cia gũtigara mũtumia ndarĩaga koguo rĩ ona niĩ ngĩthiĩ heo resources cia andũ a Njirũ rĩ ona kona ũndĩ andũ aingĩ ona nda we ndingĩkĩrĩra ciana ciakwa ndĩre atĩ nginya ciana atĩ andũ magage nginya maĩ kana andũ magage ndawa nginya cia menyo thibitarĩ ndingĩtĩkĩra koguo atumia they are better leaders na tũrathiĩ tũkĩraga andũ ũguo na twatumia tũrera tona kura cia rũmene tũrenda na tũrenda kura cia youth no rĩu atumia mokaga tondũ percentage yao nĩ nene itanathoma ndũmĩrĩri rĩ ũngĩenda gũkũngũĩrwo nakĩ nĩkĩo ngigua gĩtũmaga wigue bibicu kandũ kau nĩwekire na gagaukanagio nginya ũmũthĩ kĩndũ kĩrĩa kĩngenagia rĩ especially rĩu ngĩaria ndĩ bunge rĩ bunge ĩyo itũ ndathiĩ nĩndamenyire kũ debate tondũ nĩtwatrainirwo ũhoro wa kũ debate ũhoro wa public speaking na debate mũno ngĩmenya ũhoro wa katiba na nĩkĩo ũrona ũmũthĩ nguĩte katiba katiba ĩno nĩ one of the best bũrũri the whole world ndamenya katiba ĩno na ngĩmenya ũhoro wa County Governments Act ngĩmenya ũhoro wa Public Finance Management Act koguo bunge ngĩkorwo champion ndakorwo champion ngĩmenya gũpenya andũ othe nginya re-elected makiuga atĩrĩrĩ Karen nĩ wacagũrwo speakers panel speakers panel nĩ kuga atĩ rĩrĩa speaker atarĩ kuo no njikarĩre gĩtĩ gĩake na ndongorie bunge yothe na session ciothe ciĩkwo na sheria ihĩtũkio na nĩ wĩkaga ũguo yes thengi reke tũthome ndũmĩrĩri ũtũmĩirwo nĩ andũ Niki araiga mũtumia ũcio nĩ wa thahabu wena maũndũ marahe mũndũ ngoro ya kwenda gũthiĩ na mbere no nyende ma anjethere wĩra ona akorwo nĩ wa gĩbarũa ndĩramwĩra ũrĩa ndĩ kũndũ kĩganja thĩka mũndũ ũcio rũkanda ta ũcio kana mũndũ ũcio ngĩmwĩra atĩa mũndũ ta ũcio ingĩmwĩra atĩrĩrĩ kura yake nĩwe ĩra make tofauti ĩikie kura na rĩrĩa magacagũra especially atumia nĩ tũkahota kũmahacũrĩra rĩrĩa tũitĩire tondũ gũtũ gũkorwo twĩna hinya Estatira ziraiga andũ a Njirũ mathire madam ũcio nĩ mũgĩ na leadership Maria Wamethokagia Sarafina nĩ andeithia mũno korwo ndĩ wa Njirũ wa ndĩ nĩingĩamũhe kura Patricia Wairimũ araiga Njoroge tũkwenda andũ ta acio moĩ thĩna nĩkĩ nĩgetha makaririkana thĩni Honorable Sarafina ekuo mũno mwĩre arũgame nĩ egũthurwo Ngai mbere ũyũ nĩ Wairimũ wa Mwangi kuma Nyĩrĩ Lucy Mũshirũ araiga Naikuru twĩ hamwe ũcio mũirĩtu ena ũhoro mwega mũno mũria arateithia vijana atĩa nĩguo mateithie matikahũthĩrwo ũru nĩ ateti hĩndĩ ĩno ya campaign na gĩthurano anake mũramera atĩ matikahũthĩrwo ũru na irĩtu anake tũramera atĩrĩrĩ ũmũthĩ kũheo magana merĩ magana mau merĩ waheo rĩ ũkũmarĩa thikũ cigana thiĩ woe kura ĩyo no ĩgagũteithia ũcagũra mũtongoria mwega ũgakũhe wĩra at least ũhote kũruta wĩra mwega na mũtigetĩkĩre anake matigetĩkĩre kũhũthĩrwo ta violence tool na mũtongoria ũcio arakũhũthĩra nake rĩrĩa gũkauma mbara ciana ciake agekĩra ndege atware nakũu we mũthĩni nĩkĩ ũgeka mwanake ndakarege mbia no ndageke ũrĩa arerwo kana rĩu rĩ mũndũ mũgĩ ndarĩ mĩhere ya ũhoro na andũ matige gũthamio ta rĩu atĩ mũkarutwo Nairobi andũ magatwarwo Kiambu kũhũra kura kũu mamenya nĩ tũrenda gavana witũ tondũ MCA atarĩ na gavana wa kũ-implement nĩ bũrĩ ona ingĩkaeka maũndũ mau mothe angorwo ndirĩ na mũndũ wa kũ-implement matikona wĩra ũrĩa ndĩraruta na kura icio cia gũtwarwo kũu kũraihu rĩ mũndũ ndakahota gũcihe MCAs matuaga macira no kĩrĩa mabanga gĩgathondekwo gĩkahingio rĩ gavana nĩwe ũhingagia na CC ciake ministers yake maũndũ mau mothe ona project nĩo mekaga andũ meciragia nĩ MCA mekaga kĩrĩa ndururu tũheagwo no gũpush na andũ acio marathiĩ maragũrwo rĩ
guthie kuhura kura kundu kungiri ni maratutera kura cia president na governor reke thome cigano na nigetha kama unake akuria kiro na ni arugama haha ni kuria kiuria mwire msho bidii yake imefikisha hapo ni mundu gito Johnson Kenyua. Her story is very inspiring. Reke andu mathome kuma kuri matigo cagura mawira uhoro andu gucagura ira nginya ile tutarumiri tudagende sausage arenda sponsor aditashani ko ni uri maliria muthenya ungi Daniel G Kahio mundu gito Pastor Lydia Maina rugano ru ni rwa nyumiriria muno Samyang B akaiga ucio mutumia na kindu kigia kurahira Ngai kuma hoka nginya muheshimiwa ni Ngai mundu gito muheshimiwa ni maneimete haraya ni agenia muno ira mutumia ucio ni risijiro gira mutumia ucio ni agenia ni Ngai kumutwara hanene Alice Kenya Jua kiga njoroga mutumia ucio ni mane gatha John Jogwa Matara kiga mutumia ucio ni mataro mega Kaparo sinya kiga kuma Gatanga ni Michael Kafoi Njoroge atumia na iretu matiaragia kimwe tarume gaithia mutumia ucio no mwiri akinyire roho atumia matiaragia kimwe tarume tukega tugodurangania na tukani ngadia aya Grace Wambui mecie ni itwiro ni atumia mecie ni itwiro ni atumia kogo na flori tunegere atumia usile Grace wako ndugitwa progi mutumia ucio Njoroge ni wa fata muno that lady has an inspiring story Monica Goi nyambe messages cia there wa Facebook page ya kwa Njoroge wa githire wacirora ari kuno ria andu makenio ni wira waku na makenio na mena rondo runene muno hari we na maraiga ati ko njiro ri koro othe mathuranagira njiro ni mangehe kura ciao ingenda kumera atia kama gwetana kuria kiuria maririe nona kamera ino kamaririe ingenda kumera atiriri mundu ri otare njiro na ndangihota kuhe kura ri ni ahoe mahoya mena bata tondu mutongoria heanagwo ni Ngai na andu anjiro aria meku ri ni ndirenda kura icio ciragurwo cikarehwo njiro ni njitikitie andu anjiro ni mekuhe kura moe kura getha mukahe mutumia muone wera iria ingiruta wera uria ndutete ta nominated ni mwaweigua na mangi maingi ni ni mwoe nginya basari ta mwicirie iyo ringihota kumwikira mungihe giti ungikonda aruta mawira mau mothe itari na giti koguo MCA njiro ndetaga njiro 001 to ni ni incoming MCA uguikara hau na ndugukira kama ni gukuria kiuria wana ndugatiria yukira tondu we mugeni witu njini ngorogama Karen Wajiko mheshimiwa kabisa ndegwa uketa 0001 nini yoshi utatina utongoria wa Nairobi urawona atia ni muhuthuka na ni murito utati wa Nairobi ni urituhite na utati ni mathafu koguo by February 14 twakorwo tuwe utati uri gukorwo uhana urenda kuruta njiro home twareha njiro ri etwa njiro andu muga ni nduma ni muga njiro gutikuraga no uguo no kuga ile njiro njiro no gukure tondu wa mbere korwo njiro no kuge na title deeds igukorwo formalized andũ investors no mahote guka no tugie na bengi itu no tugie na posta itu okorwo ni githĩnjĩro ri ni turi githĩnjĩro kia ngama njiro na no tuthondeke kambuni ingi ya ngothi ya tanari getha na kitu muone wira niguo uguo ni maundu maingi muno ingihota gwika njiro uhoro wa mai kwagaga uhoro wa health mundu ni maingi uhoro wa security niguo ngikora ndirona wi mundu mwethi nduri na matuko maingi andu ingi ethi ni mararega kuya kura ungimera atia ndiramera atiriri tono ndirathiuruka matura ndiramera moe kura to kura yo yake niyo silaha yake mundu ndakanarie kwagia mutongoria majagi kuga ni muru ongikorwo ikirie kura ri uraria niki tondu ni thauti ya tondu ni America makirira America ni kurira mararira anio maregire guikia kura emwe maregire guikia kura guta hapa the ni gututwara handu horu na tondu turanda president witu Uhuru one giti andu matige ithe ruru mena anake ito mamenya nio manyitirire bururi matige kurora ati aciari anake ito nio manyitirire bururi ndio tugukite gukongoira ngatha tondu haria umite na haria ukinyete na horo ucio ni mwega wauga president witu one giti uguo wi wa Jubilee inde wa Jubilee damu niki tondu Jubilee mawira maria mekite ri hatire mundu utarona ti mabara okorwo ni horo wa free maternity atumia mathinikaga muno mathie pumwani marihe 3,000 amwe makaremwo makagira ciana nyumba umenya kugia ciana nyumba hene dangerous no kwa wina mukingo na mwana ucio akorwo infected no ngithie thibitari ri tugusave mwana ucio na maundu mangi maingi muno okorwo ni free okorwo ni cukuru ri KCP na KCSE ciana citirariha tuna maundu maingi muno thirikari itu ikite kuna vocational training cithondeketwo kuna thibitari nyingi muno level 4 hospitals thirikari itu irehete
oko ni horo wa laptop cia ciana citũ nĩ cithiĩte digital na maũndũ maingĩ mũno bũrũri witũ nĩ ũthakarĩte mũno tondũ wa Jubilee na tũrenda hau matigĩtie kũruta wĩra mĩaka 5 ndĩngĩigana kũruta wĩra kwaria ma in fact radio ũrĩa mamanĩjĩte kũruta wĩra tũmahe mĩaka ĩngĩ 5 tũhe Uhuru 2017 na akeruta hau hangĩ 2022 nginya harĩa akanogera tũmũhe to ithuĩ nĩ tũĩ nĩ andũ marenda nginya kũnyitithania andũ tondũ matirenda gũkabira ũguo bũrũri witũ ũrenda andũ mekũnyitithania thengio mũno rĩrĩa ndĩrahũrĩire Karen Wanjikũ thimũ nominated MCA rĩ Nairobi rĩ ndarĩ na guoya ũmwe tu ndakaremwo kwaria Gĩkũyũ no Nairobi no akĩaria igana kwa igana nginya ndaigua ndanyotoka na roreri twanyotoka ona ngĩrora wendo ũrĩa onete na andũ arĩa maramwĩrorera maratwĩrĩra makĩandĩka Facebook page yakwa rĩ makenete mũno Karen tũgakwendera ũhotani ũgĩthiaga na mbere gũcaria ũtongoria wako bũrũri na tũtingĩthũra ũgatuĩka president wa bũrũri sawa asante sana nĩ mũgeni witũ mũthenya wa ũmũthĩ etagwo Karen Wanjikũ nĩ mheshimiwa wa kwamũrwo wa gũkũ kaunti ya Nairobi na nĩ waigua ũrĩa Nairobi atumia marekereirio ũtongoria matiaheirwo ũtongoria andũ a Nairobi nĩmũregete kũhe atumia ũtongoria tondũ aikoro no atumia na macagũrwo MCA na gũtirĩ mũmbunge ona ũmwe gũkũ kaunti ya Nairobi rĩ atumia nĩ meheo kanyo nao nĩgetha tũkĩgĩa na ĩretwo third gender ya either gender thengi mũno nĩ tondũ gwagĩrĩji ngakwendera wĩroreri mwega wa tabarĩra itigarĩte gũkũ kwa Inooro TV Ngai enda mũthenya wa rũciũ tũgotukĩrora ũgima wa mwĩrĩ no tũgacemania haha